Mwiroreri wa Kameme TV haria hothe uranyamukira uri miaraho ya umuthi ni mahinda mangi ma kungetia ni maundu mariku marathie magikunukaga ituri ciothe cia bururi. Nie njitagwo Njoroge wa Kimani, mwathiri na njira ciiko ni Wangui wa Mwangi. Na tukiabiria ni ati mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka ni ugite ndehaririirie kurutania wira na President William Ruto kiria kana ndehaririirie kurutania wira na President William Ruto akiaria na njira ya mwanya na ceceni cia Kameme TV na Kameme FM kiroko kia umuthi. Kalonzo ugite no muhaka maundu maria mbeu njithi maratetia mabe matangikirwo. Ihinda-ini riu Kalonzo ni oritie President Ruto eyeherie wathani-ini kuona ni aremetwo gwetha kihonia kia mathina kihiri maria magumeire bururi kwa ihinda riri. Watu wengi wanaona ati Kalonzo anaweza kushawishiwa na Raila aende kwa Ruto. Wasahau kabisa. Okay. Wasahau. Mimi itakuwa mahali wananchi wapo, and I've realized this is the best way to do it. Niliitwa majina tofauti tofauti, wenye kuniita au majina sasa wenyewe majibandika hayo majina. Okay. Tukuamini vipi mheshimiwa ukisema utaingia kwa serikali kwa sababu sio kuingia serikali ama ushirikiano na serikali kwa sababu kama ulivyosema watu wengi kwa muda mrefu wamekuwa wakikuona, kuna hiyo jina sitaki kutaja lakini wamekuwa wakikuona ni kama sasa wanajua wengine unasema hivi kesho unasema sasa angalia tangu tuachane na Raila akaingia kwa Ruto. Waulize Kalonzo ana msimamo ana msimamo. Huo msimamo huo uliokuwa nao kumsupport ndio niko nao kupinga mambo ya Ruto na hata yeye mwenyewe akiwa kwa ndani. Okay. Kwa hivyo it is as simple as that. Okay. Wacha niulize, isipokuwa kutajwa vile tumesikia wakitaja kwenye mikutano ya hadhara, sijui kama wamejaribu kukupigia wewe one on one kama rais mwenyewe sijui. No, lakini wacha Gatonya nikwambie. Yes. Pengine kwa makini kidogo. Swala hili ni nyeti sana. Swala hili la usalama wa nchi, hali ilivyo sasa hivi, halihitaji tu ati Kalonzo apigiwe simu aje akaingie kwa serikali ya Ruto. That would be terrible. Today kwa mfano mimi nikionekana na Ruto pale ama nionekana na Raila, hata mimi nitaitwa msaliti. It is as simple as that. Lazima kiini wajiondoe kwa serikali. Makanisa wamesema pafanyike mazungumzo, and I agree with the church. Hiyo mazungumzo itafuatilia baadaye ikiwa wao wamejitenga, because it is not a normal thing. Na hiyo basi mazungumzo ikafanyika that time, zote tunaweza kusema okay, kwa sababu ya usalama wa nchi. Ugena kuwa bunge ya Senate gathikiriria shira wa kuhagurwo kwa governor wa county ya Isiolo Abdi Ibrahim Hassan Guyo giikaro-ini kia bunge yothe no ti kamiti ya mwanya thutha wa riendekithia ria kumba kamiti ya memba 11 kureganwo nario. Shira uyu gathikiririo keri ga tariki 8 na gatatu ga tariki 9 kiumia giukite. Guyo agoire kigeri-ini giki thutha wa MCA 16 hari 18 kuhitukia na njira ya kura ahagurwo kumana na uhuthiri moru wa wabici ona indo cia muingi igakorwo agicihuthira uru. As I communicated earlier by way of message on the resolution of the Isiolo County Assembly made on Thursday 26th of June 2025 for the removal from office by impeachment of Honorable Abdi Ibrahim Hassan, the Governor of Isiolo County, Section 33(3)(a) of the County Governments Act, and Standing Order 81B of the Senate, provide that the Senate may, 1, by resolution appoint a special committee comprising 11 of its members to investigate the matter, or 2, investigate the matter in plenary. The motion having been negatived, the route of special committee is abandoned, and that implies that the Senate will investigate the proposed removal from office by impeachment of Honorable Abdi Ibrahim Hassan, the Governor of Isiolo County, in plenary, pursuant to Section 33(3)(a) of the County Governments Act and Standing Order 81B2. Now, Honorable Senators, at its meeting held today, Monday the 30th of June 2025, the Senate Business Committee considered the provisional dates for this investigation. In the event
that the matter was to be investigated in plenary. In line with the schedule of activities for an impeachment hearing in plenary, I hereby give the following directions. A, the clerk to issue invitations to appear to the parties on Tuesday, the 1st of July, 2025. B, the parties to file their responses with the office of the clerk of the Senate by Friday, the 4th of July, 2025, by 5 p.m. And C, the clerk to circulate documents received from the parties, including the plenary hearing program, to all honorable senators by close of business on Monday, the 7th of July, 2025, by 5 p.m. And D, the Senate shall then investigate the matter in plenary on Tuesday, the 8th of July, and Wednesday, the 9th of July, 2025. The Senate is therefore advised accordingly. I thank you. Kurari na gicajama kanitha-ini wa Kavutiri kaunti-ini ya Embu thutha wa igeria ria gikundi kia nyanake gutharikira mũmbunge wa Mũkũrũweni John Kagucia. Maya mareyumĩririe thutha wa mũmbunge ũyũ Kagucia kũrũgama kwarĩria etĩkia kanitha-ini ũyũ, ĩndĩ mĩario yake agĩũkĩrĩra minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen ĩratumũra ũrugarĩ na gũcũngĩrĩra gĩthagathago kĩa ihinda. Ũtungata wa ihinda iraya. Ona kuhanora uguo maundu maracenjirie na kigongona gya kanitha uyu gutuika kiharo kia uteti, miario ya atongoria a kiuteti aria marekinyitie igitumura urugari kuria githagathago kireyumiririe na kurugamia mutaratara kwa ihinda. Maya mothe mareyumiririe riria mũmbunge wa Mũkũrũweni John Kagucia ararugamire kwariria etikia kanitha-ini uyu, mĩario yake ya gũkĩrĩra minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen ikiraraka gikundi kia aria marekinyitie. Sisi tunaenda kuleta mjadala, tunaenda kuleta mjadala ya kumtoa Murkomen katika kiti. Maundu mareyumiririe riria gikundi kia nyanake kirarugamire na kurutorora Kagucia kigongona-ini. Amwe a amemba kanitha-ini uyu nao makihiuha kumurigiceria niguo kumugitira kuma kuri matukuya ma gikundi kia nyanake ici iria cirehariirie gutukũrana mbara kanitha-ini. Gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire uria urari igongona-ini riri ni uraingĩrĩire na kuhoreria etikia mbere ya igongona gucokereria. Bishop, tafadhali tupe kanidari. Tupe kanidari tuwete. Tupe mambo maseki tutekera. So tumesema sasa wacha tuache mambo ya siasa tuketi chini. Ona kuhanora uguo thiini wa igongona ringi ria kanitha o guku kaunti-ini ya Embu, atongoria aya matinahota kwirigiriria miario ya gukirira Murkomen kurumirira miario yake akiuria maafitha a borithi kuhuthira mishinga kugitira ceceni cia borithi hindi ya mirurungano. Upon members na nitatafuta members kutoka saa hii mpaka Tuesday. We need to start an impeachment motion ya Kipchumba Murkomen kwa kusema atapiga watu risasi. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Waduro. Ugena kuo aikari ya Hogataro Gai kaunti-ini ya Kajiado ni monanĩtie kwaga kũiganĩra kumana na wagi wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũhĩtũkĩra mũbango wa ũrigitani wa SHA. Mateta maya magĩũka o rĩrĩ gũkoretwo na wongerereku wa mĩrimũ ĩrĩa ĩgwatanagio gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ. Makĩaria na andĩki a mohoro hĩndĩ ya motungata ma ũgima wa mwĩrĩ matarĩ na marĩhi marĩa mararĩhĩirwo nĩ thibitarĩ cia andũ kĩũmbe ũnyitanĩri-inĩ na andũ a wendi mwega, aikaria maugĩte mũbango ũyũ wa SHA ti wa kwĩhokeka na mũno makĩria kũrĩ arwaru arĩa mararigitwo na makainũka. Aikaria maugĩte nyingĩ cia thibitarĩ iramahe motungata ma ũrigitani angĩkorwo matirĩhĩire motungata ma SHA.
Ũritũ ũrĩa ũkoretwo wĩho thibitarĩ ici citũ cia thirikari nĩ tondũ wathiĩ kuo na ũrĩhĩte SHA, ta rĩu ndĩrarĩ kuo ndĩrerwo no nyambire ndĩhe mĩeri 6 na ndĩrarĩhĩte mĩeri 4 atĩ nĩgetha heo ndawa, tondũ ndirakĩrĩ nacio rĩu ndĩrainũkire tarĩ rĩu kwĩna ũritũ mũno mũndũ ũtarĩ wĩra kana mũndũ ũtarĩ na wa kũmũhe. Woi gutiri uhoro wa SHA tondu tugeretie nginya bande yo gukoretwo gwikuritwo muno riu ria ndiraiguire kwina matibabu matuhu ndiraigua njuke tariu ngoretwo ndina nginya pressure gakorwo iguru muno na gwiciria tondu ri muturire ukoretwo wina hinya muno tariu ni njukire na mwana ndageria kumutwara kuria haha Saitoti na riu gwetwika ahurwo mbica iria mbere ya Ngai ndire nacio ona mwana ucio ndamurehe guku ni undu nginya wa onake ateithio thutha wawe kumutwara kuria ndacoka ndutona tuke guku tondu gutire na namna. Mirimu ni miingi muno iria tukoretwo tukiona guku, andu ni meyumiritie kwa namba nene, ungirora thutha wakwa andu ni aingi muno na ni tuhotete kuona mirimu miingi ta mirimu ya sukari, murimu wa pressure, mathina ma ngothi na oho ni tukoretwo tukiona ciana iria ikoragwo na mawathe ma cerebral palsy na autism ni marehetwo na namba nene no the ni makoretwo makiona urigiti utari marihi. Andu aitu mena thina na riria wona andu mena thina ta mutongoria wa kanitha mona arema gugukira no gatua matua ma kumarehera utungata ucio hakuhi tondu kiriro kinene kingi kira turaigua ni ukaigua andu matiri na mbeca cia kuriha thibitari na woria mundu akwira ni uria bururi uhana kana uria bururi ugikaire na ndweterera andu magikue ndweterera andu makione thina ni tondu ati matikiri na mbeca. Wa keri ukaigua ringi mathibitari mari andu aitu mathie ukaigua urigitani ni buriho no ugakora ringi utungata wa githirikari wa kumarihira ringi ni urakwama kana ukaga kuhanika na nikio muthenya wa umuthi tugire turehere andu aitu urigiti utari marihi nigetha mundu akarigitwo guku muthenya wa umuthi turarigita mirimu yothe na check up ni tureka ciothe na wona tweka ciothe tondu tuna mathibitari maria matunyitaga mbaru na maria matuithagiriria maundu-ini maya mundu arigitwo akaheo ndawa iria atangihotire kugura na ringi arigitwo akaga kurio thogora wa urigiti ucio. Aikari a tauni ya Ngano wodi-ini ya Sharagita kaunti-ini ya Nyandarua macungirirwo gwithereria tauni yao thutha wayo kugumirwo ni giko kiingi na thabai uria ukoretwo urigiceirie nyumba ciao cia biacara. Aikari maugite kwa ihinda makoretwo makierekeria mateta mao kuri thirikari ya kaunti ya Nyandarua indi matikoretwo makiona uteithio o wothe kuria mahinyiririe thirikari ya Gavana Kiarie Badirisha kugerera MCA wa wodi iyo itikire gutabarira mihango ya kugaciriria utheru matauni-ini maria mari wodi-ini iyo. Tauni ya Ngano ni imwe ya tauni iria iri wadi-ini ya Sharagita na kumana na kuongerereka kwa mihango ya biathara ikiro cia ukoria wa tauni ino ithiete na mbere na kwambatira. Indi thengia wa uguo tauni ino no ikoretwo egomeirwo ni moritu matiganite muno makiria wagi wa mitaratara ya gukinyaniria utheru wayo undu uria utumite gikundi kia aikari gutua matua ma gwithereria tauni yao. Ungirora environment yo nawe ungiona kwina giko muno ona gutuika ni ndakenera andu aya ethi ni gukorwo ni moya kahinda ga gutheria mitaro na matutheria na manjia kurogota mahuti na in fact environment ni koretwo njuru makiria ugakorwo ati mahuti maiyurite kundu guothe tondu kuma riria muruti uria wariho wa wira sijui ni kurwara kirwarie kana ni ukibutwa butirwa wira tutingimenya tutitwa kwa twina muruti ungi wa wira tukuona guku akirogota mahuti. Magitongorio ni mutongoria wa mbeu njithi mwena uyu Kamau Waithira aikari aya maugite na onjoria mari na kihoto gia guthererio tauni yao amu ni marihaga igoti kuri thirikari. Tauni ino yitu ya Ngano ni tiganeirio na njira nene muno tondu riu ungirora guku giko nikio gikoretwo gikiingi na twina MCA na twina Gavana no matikoretwo makiruta wira. Aikaria guku na ahuria biacara guku Ngano ni mandumire manjira ati igoti riria marutaga ni marenda kuona rikiruta wira. Riu turarora turaconoka turauga riu ona hatiri undu ungi kaba ithwe twiyumirie twirutire tuke turute wira uyu nigetha ona andu magicera tauni ino yitu matige gutuika guconoka. Wathie cioro iria cia kanju cioro nacio gutire kirathambio.
Onjoria ya maugite kwaraha gwa giko, thabai na nyeki kumera tauni-inĩ ĩno yothe nĩ ũndũ ũrathingithia ikĩro cia biathara na njĩra nene na gũcora mbica njũru ya tauni ĩno. Ona ũngĩthiĩ haha rũgongo rĩ, hena dam site haha rũgongo ya gĩko. Dam site ĩyo hau rũgongo rĩ, hena kĩoro nginya kĩ hau, hena thoko ĩ hau. Nginyagia kĩoro kĩu rĩ gĩtithiagwo. MC wa gũkũ rĩ nĩ atiganĩire maũndũ marĩkũ? Itoĩ kana nĩ MC ũgĩbatiĩ gwĩka maũndũ marĩkũ? No nĩ njũria atĩrĩrĩ, ũbatiĩ gwĩka maũndũ macio rĩ, nĩ abatiĩ reke ũndũ ũrĩkũ? Okorwo nĩ kĩharo gĩkĩ haha rĩ, nginya gĩtirĩ rũgigi, kĩrĩagwo nĩ mbũri na nduthi. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, tũgĩthaka mũbira rĩ, nduthi nĩ twĩkirie, mũkamba mũkarũgama mũbira, nduthi ĩhatũke. Oho nĩ makaĩte ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri nĩ ũndũ wa kwaga ũtheri wa tawa ũrĩa ũkoretwo ũkĩmamũrĩkĩra, makiuga mageria ma kwaranĩria na atongoria ao nĩguo mamacokerie ũtheri wa tawa ũyũ matikoretwo magĩciara matunda. Wa mbere ndume ĩrĩa ĩ gũkũ tawa wĩ handũ wakanaga mweri rita rĩmwe kana merĩ. Wa kerĩ cioro gũkũ gĩko gĩkagĩa, ona andũ arĩa mendagia gũkũ thoko vario mbeca iria marĩhaga no ta wĩra wa burĩ, kĩoro ndũngĩthiĩ. Nĩ kĩoro ndũngĩonaga gwa ũkinyaga. Gũkũ nakuo thabai-inĩ ona anake manyua njohi magwaga thabai-inĩ, rũcinĩ mũthenya ũngĩ wamona atũndĩte takĩ, ona kana kangĩeherera ngari kagwaga thabai-inĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ngano kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Athaitĩri a ciana gũkũ bũrũri-inĩ nĩ marahoya thirikari ĩthingatithie mawatho ma kũgitĩra ciana nĩguo kũhukia ciĩko cia aciari gũtiganĩria ciana ciao na andũ angĩ kũnyamaria ciana ici. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio rĩrĩ namba ya ciana iria cikaraga mĩciĩ-inĩ ya gũteithio thutha wa gũteo nĩ aciari ao mbere ya kũhonokio thiĩte na mbere na kuongerereka, aciari makĩũrio rĩu metĩkĩre gũkua mũrigo wa ũreri na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Kiambu Mathew Ndung'u no ena riboti ĩno. Mbara cia kĩmĩciĩ, ũnyui mũkĩrũku wa njohi, mathĩna ma meciria na macira nĩ imwe cia itũmi iria igwetetwo gũcũngĩrĩria wongerereku wa ciana gũteo na gũtirikwo nĩ aciari, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũtumũra ndereti ya ũritũ wa ũreri bũrũri-inĩ. Nĩ kũrũmĩrĩra wongerereku ũyũ rĩu thirikari yũrĩtio kũrutithia wĩra na gwĩkĩra hinya mawatho ma kũgitĩra ciana, amu nĩ kĩhoto kĩao kũrerwo nĩ aciari matekũigwo ũgwati-inĩ. Twagĩkenerera wa rũciũ rwake, nĩ tũgũkĩte kuona ciana ciumĩte kabira ngũrani, matũra ngũrani, na o ta ũrĩa gĩkundi gĩkĩ gĩtakoragwo na harĩa kiumĩte, nĩ kĩa o mũndũ kĩũmbe ũrĩa ũiguaga na ngoro ya gũtungata. Tũmatigĩre nguo mangĩkĩra, tũmatigĩre mathabuni mangĩhũthĩra, tũmatigĩre maguta ma kũruga, tũmatigĩre nguo, mĩrengeti na indo iria cingĩ-support ciana icio nĩgetha rũciũ rwacio rũkorwo rwĩ rwega o ta ũrĩa ũngĩ ũmwe witũ wĩna rũciũ rwega. Ta bũrũri nĩ tũrabatarania kũgĩe na mawatho ma kũrora andũ arĩa less fortunate, nĩ tondũ andũ aya nĩ maingĩhĩte mũno mabarabara-inĩ maitũ na mĩciĩ-inĩ itũ, na nĩ tũgũbatara especially atongoria arĩa twĩ nao na andũ arĩa me capable gũkorwo maki-address issues cia andũ arĩa me thĩ mũno mũtũrĩre-inĩ, mecirie ũrĩa tũngĩtigĩrĩra ngũrani ya andũ arĩa me thĩ mũno na arĩa me igũrũ mũno mũtũrĩre-inĩ, mũtaro ũcio nĩ wakuhakuhĩhio. Hĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga ciana cia ndigwa na iria itirikĩtwo mbere ya kũhonokerio mĩciĩ-inĩ ya ciana ya El Shaddai na Gosheni mwena wa Gĩthũrai, gĩkundi kĩa andũ wendi mwega na kĩrĩa gĩkũrĩkanaga ta Lekas kĩũrĩtie nyiti itemi othe kũigĩrĩra ũreri-inĩ mwega wa ciana. Gerie kũnyitanyitia watho nĩ tondũ wa nginya aciari arĩa maratiganĩria ciana, tondũ ũngĩrora rĩngĩ ũthiaga kũndũ na Nairobi, Thika, ũgakora ciana nyingĩ mũno ciĩ kũu ma-street-inĩ na ciana icio ciĩna aciari ao. Ũguo ũngĩkorwo we wĩ hau atĩ nĩ ũrekereirie mwana, nĩ ngũria thirikari ĩgerie gũkundĩka kana ĩgerie kuongerera watho mũnene ĩgũtũma mũciari ndagakorwo ena ũigĩrĩrĩki wa kũrekereria mwana. Arũgamĩrĩria mĩciĩ ya ciana magĩtarĩria nditi ĩrĩa makoretwo nayo kũrera ciana ici, makĩhoya kũhũrwo njeki nĩ thirikari gũka nĩ kũmahe gĩa kũrĩa o ũndũ ũmwe na kũmathomithia. No hoye thirikari ĩteithĩrĩrie nginya aciari arĩa matarehota, tondũ twĩna ciana nyingĩ mũno gũkũ gwitũ especially cia aciari arĩa matarehota mena macira, na nginya kwanza macira ma ciana ma defilement ma rape marorwo mũno, tondũ ciana icio aciari moyo matwarwo na kũu magĩcoka ciana ici itimenyaga kana mũciari ũyũ nĩ reformed kana hana atĩa. Koguo nginya nĩ tũhoyaga maita maingĩ makorwo na session cia guidance and counselling, matũtũmagĩre onokorwo nĩ arutwo kana nĩ athomi magoka makaragĩria ciana ici, tondũ ingĩ nĩ cikwĩrĩirwo na nĩ cironire rĩngĩ aciari magĩkua, koguo magĩũka gũkũ moka mena depression. Uma mũciĩ-inĩ wa ciana wa El Shaddai mwena wa Gĩthũrai kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbũgua.
Mundu umwe ni akuite thutha wa kuhurwo rithathi guku na andu angi 6 gatagati-ini kao ari mwana wa miaka 11 magitigwo na nguraro njuru cia rithathi kurumirira tharikira ya wici wa mahiu itura-ini ria LMD kaunti-ini ya Isiolo utuku wa ira. Hĩndĩ ya tharikira ĩno ngamĩra 10 nĩ ciroragirwo na thutha ũcio ekinaĩ acio marethana na ngamĩra ingĩ 17. Tharikira ĩno nĩ rurumũkĩtie marakara kuma kũrĩ aikari na mũno makĩria kuma rũrĩrĩ-inĩ rwa Somali makiuga thirikari nĩ matiganĩirie. Upande kwetu huko jana usiku mwendo wa saa 4 jambazi ya Samburu walitungilia boma, walimpiga gamia, wameenda na gamia kadhaa na wameua gamia kadhaa. Hapo waliua mtu mmoja mchungaji na walijeruhi watu 2. Mimi nilikuwa nyumbani, nikamchukua gari pamoja na vijana kadhaa, tulikimbiza huko. Kufika katikati walichukua ambush ndani ya barabara, walitupiga sisi. Wametuumizia vijana 6, moja ni critical na moja alifariki na mali ilienda. Mpaka saa hii tunavyoongea vijana wa KPR na wazee bado wako kwa kichaka. Na ni jambo ambalo ni leo tumejitokeza kuongea, lakini last week tulizika mwingine upande ya Gotu ambaye hata haki yake wala ule waliofanya kitu bado hatujajua. Na imekuwa ni mtindo baada sisi kupiga kelele kwa muda mrefu na tukaona hatusaidiki, tuliamua tunyamaze, lakini kunyamaza kwetu tunaona mambo inaendelea kuzidi, mali yetu inaenda ikiisha. Budget allocation ya security, it is too huge. The government heavily invested in modern equipment like drones na intelligence ambayo ukiangalia hisabu yao utashangaa. Lakini how comes every now and then in this ward of Burat, in Isiolo County, we always mourn. If you look at the numbers of the widows and the orphans in this region, because of senseless killing, you cannot imagine. Minister wa uruti wira wa muingi Joyfrey Ruku ni akomithitie ateti amwe aria augite no mathiete na mbere na kuhuthira mbeu njithi niguo kwiyaka giuteti. Akiaria ri mwena wa Siakago kaunti-ini ya Embu, Ruku augite ateti amwe mathiete na mbere na gucogera ngũĩ ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kũrĩ ũgitĩri wa bũrũri, akihinyĩrĩria thirikari ĩrĩ na mũbango wa gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa mbeu njithi makoretwo magĩtetia. Ndani ya serikali ili Kenya ikuwe sawa sawa, tupatie mbunge kuelezea, tuombe President wa Mother Union uombe chakula. Naomba jameni, tushikilie serikali, tushikilie Mheshimiwa Rais, Papa Askofu, na kuomba tuombe serikali sana, tuombe Mheshimiwa Rais. And those who are inciting the young people through tribal grouping, balkanization, jameni, Kenya is one nation, one people, one national flag, one indivisible nation. The government of Kenya iko na mpango housing program kuhakikisha kazi ya vijana katika affordable housing program inapatikana. I have been instructed by the President of Kenya as the Minister of Public Service to ensure we have a robust internship program. At the moment, we have 5,000 young people who enroll themselves in the internship program. We will be having more than 50 by December this year wale watakuwa katika hiyo mpango. Pia tutakuwa na wengine wengi katika NOS. We are under instructions by the President to work together with the church. Kanisa na serikali isikane, tufanye kazi pamoja ili tuhakikishe kwamba Kenya yetu ni moja. There is no Kenya for the church. There is no Kenya for the opposition.
There is no Kenya for government. Na mwirori mwende hau ni tugwikirira gaturumo mohoro maitu maithaa riri handu-ini haria othe mateithiriria gukinyanira kwa mohoro maya njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiriri na njira ciiko Mwangui wa Mwangi ugi na miaraho miega Ngai akurathime. Kameme TV muthegi wa ruriri kuma riria bururi wagire na wiyathi maundu macenjagia riria mugambo wa muingi wahemberio ni atongoria na thirikari githomo-ini urimi-ini wonjoria-ini ugima wa mwiri o hamwe na uteti na nikio guku gwa Kameme TV turinyitanagĩra nawe o muthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme